Good. Adagi muna mwiroreri o hare ho leo leso kidina brena komureka kifeferi tuna mudhuru we Rafael Jui Joroge. Na SMS domeiro nyige muna goko ne ma engineer ga kifeferi asigene engineers. Tere hena engineer Jimmy Karugo. Engineer Jimmy Karugo no wa machinery. Arauga mai vena wa mai kifeferi na shiraniro cia mai o mwaka ogethurano kuma 1988 thina uyu ngithira atia Jui thina wa mai ni munene ukaritoha tondu na gwiciria ni hindi kamukuru gakwa karathiria haga gutaha mai kia njogu na turasha no thina wa mai anja yayo iri korwo ati gwi kundu kithetheri gutakunywa mai makire maine mai korwo no tukorwo tukimenya anja mai ni tuthie public areas ta public schools ya twina cio kana kundu kuria tungeta gukorwo twina pieces of land na twanageria kumap tugeretie kumap tondu ndananjiriria gukorwo ngirithania wira na andu akithetheri muno makirena ni ndakenie muno ni Jimmy kuo tondu ni ngwendaga umuthi tutanarikia program ino jite professionals all the akithetheri denere ni ngwenda muno makiria tunyitanire ithuothe tondu kithetheri na professionals nyingi muno tungihota guteithania maundu maitu na twagiririe kithetheri ona uteti utariho tutari utetini tondu reke ngwire hihi ndi twari professionals aiganona na ni twagiretie gwiciria ura tungika na tukigeria kwaraniria tugitwamo tugithie Ministry of Devolution tukiragia nao na tugikorwo twaranirie na engineers tondu twamenyaga mai kundu ta demi nobo wozire tutaithia tondu gwe kundu gutari kinya mai ma muthemba ucio kundu ta na kuria gwa kahiga kabati uthio abatite oguo handu ta hau kabati primary school hagikorwo bohol jara na twikire mai iguru mai mau ni mekwambata undu uria wako makania ni ati mai ma Naikuru maria manyogo Naikuru na Kabarak maumite hau kithetheri maumite rwini rwa turasha hede mwitagwo Konoike Dam na mahitukaga micii itekunyuo ona micii ya mbere ningi irateithio ni Honorable Gicigi haria Karuri maraturirwo mai maranywa mai hau na ni mararima na mai mau koguo reke ngwire ni uhoro wa mai ni njui ona ukoragwo wi emotional hari andu akithetheri na mwaka uyu wathira kuma mweri wa 10 wa kenda wa 10 muguka nginya mweri wa 3 thina uria rari kithetheri wa mai ungirathire kuni ukiramba thina ucio urega kuninwo niki thina ucio ni ndire wa kuninwo niki ina rumbo rumwe miaka ni focus wa mbere ni ngiuga wa mbere wagire kuninwo ni tondu ni haturaga he tari corruption para ya mai andu magakorwo matiari na options magakorwo o maturite meciritie ati mai maria meharia kire maiguru ni makanyuo ni mundu wothe wikithetheri na ni aja kwa hario ni uwo ti possible mai mau meharia iguru ti maiganu no nginya tungetha options ingi cia mai na bururi ucio wina mai maingi mai ma kundu kuria mai ni mekuoneka to ni kundu uria kuria ire maine ta he andu hetagwo mawingu ndakorire andu makienja irima rigakinya futi 10 hakauma mai koguo ni kundu tungihota gwetha ithima icio cicoke ciikirwo tondu guthina ni gutambia mai meku thina ucio ukwenda kuninwo no kindu kiria giturite kirehete thina wa mai ri wa mbere siasa cia mai ona hakuya andu moragane kwari mugitiri uyu kangati integrated uyu kangaki siasa icio cia ingirari ikahura mai magakorwo hatire na focus ya kudeliver mai mau kuri andu aria magire gukoma kinyi aya thagio ne ndero gugethie muno ni mundu gwetwo Ciro wa Miharati ni arera tabarira muno thagio Ciro mundu ucio ungi waikia ndumiriri aretwo engineer Shege Kimotho Shesha Kimotho ni ndi muikari wa Demi Kebeberi na ndikuona Jui muru ari na sera na manifesto njega igiteithia itura ria Kebeberi niguo aroiga I support tinie ni mundu watuma SMS I support independent candidates ebata kugogo ni mundu watuma SMS andu matikaje kama waka ngatheru thiku ciara support idipasha o mundu wothe abagia we mwenyewe ari independent uyo aretwo Charisma Macharia wa Kamago na ririkana hindi mwetene gatheti ya Taifa Leo yandikite headline ati KANU ya oja pilipili kipipili true kama thiete ati hindi gwiciria he kaundu gathiete he undu moyagiretio gwikana andu akithetheri gukirema na he mundu to Kebeberi ungemura Kebeberi niko ingemura Kebeberi ni itura ithaka muno ri haria gatakati wa Nyandarua county bururi we ire maine na ukoragwo na diversity nene muno gwikundu Kebeberi ungithio hana wona gwikomu gwikundu Kebeberi uguthio kore ire maine na gwikundu kungi uguthio kore metitu Kebeberi ni bururi
oikarite gatagati ka handu ha gwitwo Ndonyo Njeru kana Kinangofu Kinangofu constituency ugathie nginya haria ruini rwa Marewa haria kurigania na Karau constituency itura riu ikurukite rikarigania na Rift Valley mwena uyu ungi hakuhi girigiri o uria rui rwa Marewa ukinyete nikirithiri nikiri diverse togo dauga tondu geographically kirithiri ni complicated muno tondu ni ngwirire ni kuri kundu kirithiri uingiraga Kinangofu maita meri nigetha ukinye no ni kundu kuri andu mewendi mwega andu ahoreri muno kundu gutari maundu maingi andu very hard work turani ndio kuma improve turani ndio kuma information ya maundu maria mangi kamoke ndio Wambui arauga ati he undu wa gweta igua gutheka ati mathina maria wakorire waciarwo njui no mo mari okuo kithetheri aririkana ati onohoro wa kuhoya cumbe nduri wathira mundu no eragwo thio kawe cumbe kwa nyina wangania tondu wa ukorwo na utongoria utari mwega utongoria utaracaira andu he mundu urauga ati inyu andu independent mutire na mweke ati wembe ni ule nire no nyende kwira mundu ucio arauga wembe ni ule ambe aririkane kindu kimwe mundu arugamaga arie na andu athurwo mundu gutire mundu ugwaka githurano wege githurano-ini atangikorwo guthurwo ni andu noti ntwanyitana dream ira ndari nayo kana vision ira ndi nayo ya andu akithithiri ndigukua ni tondu wa wembe ni ndiri kindu ndirathi gucaria wembe handu kanyu igatingirenga ona gatingihota kurenga vision ira ndi nayo ndiri ona magathi ona ngioya ithano ndangimirenga ona power so asha ndakwira atiriri noguo niguo nyendete kwira na ningwenda kwira andu aitwara turageria ma understand nikitureka kindu tikiria tweka ni mweke turoria mweke ucio giki tigicindano kiria gia kuhuhania tondu twahuhania kithithiri ndagika mwico twatigwo tugikate na nikio ingira andu rekei twendane ndarugama ri tiga kuona ta ndarugama ati no getha ati ni tu no gucindana tu ni sacrifice ndrenda ku sacrifice ta family go sacrifice maundu arata nigetha uke urithanie na andu aya mugetha ukoroku kwina wagiriru kugo hau niguo ngenda kumwira tikanyo ituretha good he mundu rori atirere ati kama wori ajui ni ati akoretwo anyitanire na ndoke fefeli tuge kile kiaga ni ndana korwo nyitanire na ndoke fefeli kindu kiria kia mbere ndoraga thutha wakwa ni njui atirere ati nie ona de form 3 na andu aria me muciini moi ni ndakorirwo nyitanire na andu nigetha twake cukuru etagwo Bondeni Primary School na ndari hodina passion tugiaka cukuru iyo ni contribute kira da contribute ho the student nigetha twake cukuru iyo nigetha haria ngwirire ngianjiriria ndathi ya kilomita 7 ciana iria ciari thutha witu cikorwo ciathie kilomita nini kugira wakeri nyida na nyitanira maundu megi githomo muno na andu agwitu tondu he kindu kimwe njui tiga ni githomo ndingiri ha tukiaria nayo muthi na tiga ni githomo ndingithiite kuruta mawira na kujita kuruta na tiga ni githomo ndingiuka haha njiri andu ati ndi no ndu uyu no tiga ni na andu aria koguo ni ngoretwo nyitanire na andu njira ya githomo nene muno ni njui kuri andu aingi muno thaici kithithirira muno makiria haria haitu mangikwira tondu mundu akianjagiria haria ari mangikwira ni twanateithania na maundu megi githomo twaneka harambe cia githomo twananyita tukoya andu tugathi kumahe motivational talks tondu twanaya motivational talks na njira yakwa nini ndanakorwo nginya nyitite ngateithiriria cukuru hindi ria matari na mwalimu ngamethera mwalimu nigetha ciana citu cikiate ithome tondu ndi bata muno na githomo good haya kebefeli ne kule yudi kibefeli ne kule yudi na ndina bata na kwaria muno horo wao haya berugamire hau tondu ndagitari Samuel Geta wa Mwangi ni atuma ndumiriri ino reke duhererie hota kumithoma wega ngane ngofatara mawani ati arauga bonaji we mwega corruption eguthira atia no wagwata ni uthiite mabururi-ini maingi na ukeyonera tugwika atia mbeca citu iteithie andu kuria icagi-ini yuthi eguteithika atia mabururi mau wana cera ni mari ungumania ciuri icio ciothe sawa ni ngwenda kuga kiuria kiri kiega muno na ni kiega nikio wa mbere ni tondu amba anjuria corruption eguthira atia corruption ndikaninwo ni atongoria na corruption ndikaninwo ni atongoria aria corrupt leaders will not eliminate corruption ni niki tondu arakinina muvereji uria umuheaga irio koguo corruption ekaninwo ni muingi na uguo niguo ndakwira na witikie na ekaninwo ni muingi tondu wa mbere ni makarega guthura andu corrupt wa keri muingi ni ukarega gukorwo ati indo ciao ciagwo no horo gathira tondu twatura kuma hindi ya Golden Bag indo ciaiwo tugoka tugakira
twakira ugahocio gathi wathira na muno makiria ona andu aria mekuirwo gukorwo nio moete indo icio toka tukamacokia ite-ini twakenira corruption atia na kuja ni kuri corruption kundu kuria kuingi ndanathie ni kuri African countries ni kuri no nyingi ciacio ti level yo guku gwitu ni tondu countries imwe ta Rwanda gwiciria gwikuirwo tu we corrupt na president akoroni nene wiu kuirwo we corrupt ndenyo yogi ona nduri wira babito gakoro kaigwo kando na muno makiria ni nyanjitie kuona rutha ici ni gucenjetie na ni andu aya ethi maracenjia maundu mau ni gukorwo andu acio ni mararega kuthura mundu corrupt ugakorwo nginya mundu ucio ona angi approve ni IBC andu makathie makarehe thira makagomba na twana na gukihani koguo no corruption ni bado irio tondu mikora ni mikora ni gwerekeru tokerere tondu ona ndakora ndira kana we mukuru ndona we mu youth tokeru youth ya kefeferi ni ngoretwo kibebeli ground kwa kaida karaihu na muno makiria hindi no ya siasa ni ndirakorirwo riu nyingiranite nao muno makiria na ni ndironire tungikorwo no kwati munene muno tondu oria ngwirio gutiri kindu kiuru maisha-ini ta gukorwo utari na option gukorwo nduri na ajegi ajeria wina no ire uraturaga nayo ira no reka ondu uri urari naguo ira wa mbere yuthi ya kibebeli aja yuthi ya kibebeli ti ate tuthie twite borithi ati mamanyite duka-ini tondu maranywa aca aja andu ya yuthi ya kibebeli ni guthie tunyitane nao tuthondeke group wega na tuhote kumariria wega tumethera maundu mangikorwo magika ta me muingi manyitanire hamwe ndwina hinya muno guteithia mundu iki tumanyite twi hamwe na ndaneka uguo tondu tarua he group igire ithatu ngeretie go form na tugakorwo tukenyitana tugathi tuga contribute kindu kinini tondu ni ndira yuthi ati iciria ati he mundu guka marehere mugate aca no nginya marute wira no nginya no waga kuruta wira sorry gundu giteitheka no tugugurehera information na tuguteithĩria haria tukwo riu wira ni marutaga tariu aya mandumira SMS ya ati ni amicore location hakundo gwetagwo uguo mishore kule rigite gicirera na haria kiburu hakuna barabara maji daraja vijana hapa tunachukua bodas na loan boda inaisha hata kabla umalize kulipa hiyo loan waku wa tirifo ugathie garage ni manyitanite na makoya besha cia loan magathi makagura nduthi no besha cia irira thukomo ne nduthi ciragira maintenance ni tondu wa barabara riu kundu ta kukoge kwate barabara no ni ya gavana kana ni ona korwo we ugire ndukada kumenya ndikora kumenya kana ni gavana kana niki barabara yo yagire gukorwo ina atongoria na atongoria matio gucino reke macino othe hamwe aiko matingehota kunyitana mari ni muthondeke maundu kindu kiria njui ni atiriri itura ria gicigirira micore na ndikwenda kuga icio tondu ni fatana na kithiri yothe iri na barabara mathina ma barabara ni maingi no ndanengira gicigirira na ngaingirira kiburuti na micore ungiruthiria kundu kuna ni itura ria ndemire tu barabara turia twi hau turete ona mundu emurwaru akuwa na ikonia atwaro kuria na nima uguo yuthi rauga ati mbeca ciao nyingi ikoragwo cikiurira handu hariku no ni tungihota gukorwo tunyitanire turi atongoria ona ikorwo mutongoria guteithia okuona kilomita 1 tugerie guthondeka barabara icio tondu rugano rwa barabara icio ti hindi rwanjiriria rugano rwa barabara icio ruturite rwanjitie nginya Kimani Wanyoike kahinda ga gutinda tukiheandu ngano cia marimo ati barabara ni gathondekwo ri ni gathiru gaka ni kahinda ga gukorwo tuikarite thi tukiarana na gavana twakuhe miaka iri akoni urenda kura citu next time bareno wiki atia yuthi reke ngwire yuthi marariganirwo mena anja no anja yao ni ati no nginya manyitane nginya kwitia unene na nikio na andu ithuĩ tutaretigĩra kwa macu tukaingira cia keng'ang'anio-inĩ ya siasa tondu turamenya wona twakunyitana ithuĩ nigetha twĩtie service tutiagĩrwo nĩ gukorwo tũgĩthaitha atongoria aca ici nĩ tax ĩrĩa tũrĩhaga haya rugamira hau ndona andu akebeferi makĩnjĩra nĩ makena nĩ tondu wa kũmaririkana na kũmarehera ũmwe wao gũkũ studio he mũndũ ũretwo Njenga nĩ wakuma wa Njohi Gatuka-inĩ nĩ arerorera arauga atirĩrĩ nĩ mũngĩrarekire Gĩchĩgĩ arĩkie wĩra wake ũrĩa ambĩrĩirie Honorable Gĩchĩgĩ with all due respect to MP wakwa na ndire problem nake he's a good man nguga ũguo tondu niĩ ndire mũndũ nyonete wĩ problem kĩrĩrĩria have no problem with anyone na nĩ ũrangenia nĩ ũrĩa ũratambũra andũ acio he's my MP kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ona twendage ta tutikwenda ri gĩkĩ gĩtagwo gĩthurano wona waigua he ũndũ ũngĩka mwega gũkea ũrĩa ũngĩ ũrarĩ ho mbere ũgoka karũgama ti ũhoro wa kũrekanĩra aca haha nĩ atĩrĩrĩ ona niĩ gĩthurano gĩkĩ kana kĩu kĩngĩ kĩroka rĩ
wona ndaingĩra bunge rĩu ona niĩ nĩ ngenda 2022 kana hĩndĩ ĩngĩ 2027 mũndũ wothe ũreciria he kaũndũ angĩ ka different ateithia itũra no ũkene ũtarĩkĩtie ũndũ wambĩrĩirie kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kweherio ti kwenda gwakwa kana kũrega gwakwa kweherio nĩ kwĩyarĩrĩria na wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩguo angĩkorwo wĩra ũrĩa ũrutĩte na nĩwe niĩ ndĩ wiki ndĩna kura ĩmwe ona korwo ndirarũgamaga rĩ thiĩ ngathurane rĩ ona njue gĩcigia gĩikare rĩ ndingĩra mũhĩire kura ĩmwe tarĩu harĩ na maũndũ matatũ meyumĩria thĩna mũingĩ kĩbeberi barabara nĩ ndona ikĩandĩkwo maĩ na ũhoro wa arĩmi ĩtiguo haya ndigwĩciria kwa mĩaka ĩrĩa mheshimiwa akoretwo kuo ndagĩte hihi kwanjia gabarana na hau kwanjia kamũradi ka maĩ na hau gwĩciria ũhoro wa arĩmi ya kĩbeberi gĩtiguo hatingĩaga onakorwo no kaũndũ kanini rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ korwo nĩwe wĩkĩte kau kanini no nĩ ũrenda mĩaka ĩngĩ ũrĩkĩrĩrie rĩ ũngĩigua atĩ ũkĩeherio o rĩrĩ weka ate ndikora kwa on behalf ya we mwenye ikorwo niwe 2022 obakirwo muthako ungihati wambere niĩ kone niĩ ndingĩeherio tondũ nĩ ingĩkorwo ndutĩte wĩra na ngakorwo ngonia andũ nĩ ndutĩte wĩra ũguo ndingĩeherio na nĩkĩ gĩatũma ngwĩre ũguo tondũ honorable Gĩchige ndĩrauga nĩ arutĩte wĩra hai mwena wa mathukuru niĩ nĩnjũĩ nĩ akĩte mathukuru maingĩ no kĩndũ kĩrĩa gwĩkaga rĩ nĩ harĩ kĩndũ tugaga gũkorwo unyitanire na andũ magakorwo makimenya nĩkĩ ũreka nĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ wa mbere ndingĩeherio na ingĩeherio rĩ nĩ tondũ andũ a kĩrĩrĩri nĩ mona wĩra ũrĩa ndĩraruta ti mwega rĩ ndingĩigua ũru tondũ wa mbere nĩo mahete wĩra ũngĩkorwo wĩra nĩ wa mwene rĩ nĩ akũhe no aruta mĩaka 5 rĩ na nĩ ona ndũraruta wega rĩ ũngĩgĩka atĩa nĩ tũgwĩtĩkia tondũ ndarona ũkĩruta wĩra mwega he mũndũ ũngĩ nĩ ume ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ angĩkorwo we wokĩte gũcava andũ rĩ wacavire andũ ũrĩa wahotire na akorwo nĩ mona service yaku ti njiganu kana ti njega rĩ magagwĩka ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio thengio Kezia Njora arauga nĩ igua wega mũno nĩ kuona atĩ Raphael nĩ arutĩire kũruta andũ a kĩbeberi mathĩna-inĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa atũma he mũndũ ũraria ũhoro wa thitima Gĩtwe kũndũ gwĩtagwo Gĩtwe nĩ maroria makinyĩrio thitima independent candidates nĩo mangĩcenjia bũrũri ũyũ witũ ũyũ aretwo Stephen Njogona wa Riara na wakuma Nasho kũrĩa Kikuyu Kiambu County atiyo jamaa kofiti sana na mũndũ watũma SMS geithiria njui mũno na nĩ araria ũhoro mwega no mũno tũrenda ũhoro wa maĩ ũyũ etagwo Mũturi wa Kĩreru Nyambura kuma Mũmũi nĩ ndona onawe ndũmĩrĩri yaku Dan kuma Kandara ona ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra ona mũndũ gwĩtwo Wangũi alikuru kuletwo Kabati thengio muno he mundu ngi na hani ho ndenda turekererie na hojui watuma ndũmĩrĩri akauga kĩbeberi hatiri ũndũ ũngĩ marenda kũigua ĩkũringana na SMS yake marenda kũigua thuti ũngiuga atĩ atũgetiriga nĩ ndingĩgiria mũndũ ekĩre thuti no thuti egemio wa mbere niĩ nĩngwenda kwamba gũkwĩra kĩndũ kĩmwe hatiri ũhoro wa ũkũria na thuti itiratwarana aca angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra thuti ũrekĩra na ũkorwo gwaku ndũrĩ na irio rĩ thuti ndĩrĩ value harĩ we ona hanini na niĩ ingĩaria ũhoro ũcio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩroka thurwo thiĩ ngarũgamĩrĩra andũ a kĩbeberi na ndĩroka thurwo njũĩ atĩ ndathiĩ kũrutithania wĩra na mũndũ wĩtagwo Uhuru Kenyatta na ndĩrathiĩ kũrutithania wĩra nake ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrauga atĩ tũkũrutithania wĩra nake wega ona no gũkorwo andũ aya tũramena andũ aya tũrageria kũra independent ndĩna maingĩ makaruta wĩra wega gũkĩra nginya andũ angĩ me Jubilee maratũthũkĩria na maũndũ no kamwe tũtanahinga rĩ ndĩngĩtĩkĩria nyambe ngwete maũndũ mangĩ ona nĩ tuongerwo ndagĩka 10 nderwo atĩ mũthuri ũcio nĩ aracira ũguo mũrũgamĩrĩri wa matangatho maya njĩra ndagĩka ingĩ 10 hau nĩ hega nĩ ndakenio nĩ hau tondũ he tũmaũndũ tũigana ona itarĩkĩte ingĩenda kuga no nyende kuga o hau ngũthiĩte atĩ ũhoro wa thuti niĩ nĩ ngũria andũ aitũ a kĩbeberi na andũ aitũ a Kenya twambe tũige meciria ma thuti kando twĩyũrie ciũria ici thuti ũkarĩa mũciĩ kana ũkaga irio wekĩra thuti ũkaga irio mũciĩ wekĩra thuti ũkanjĩra hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ barabara tondũ twana gĩtura twĩkĩrĩte thuti hĩndĩ twarĩ PNU kuma thĩ nginya igũrũ twĩyũrie kana nĩ thuti tũkũrĩa twĩyũrie wega mũno kana thuti ĩno tũgũcoka twĩkĩra twĩyũrie atĩrĩrĩ na ndakiuga ũguo na wega atĩ tũmenye maũndũ marĩa tũraria tũtiraria maũndũ ma ũmũthĩ na rũciũ mũtongoria akoragwo ororete mbere maũndũ marĩa tũgakorwo namo twĩyũrie na nĩguo ngwĩrire anja itũ ya yuthi ti gũthiĩ kũmanyitithia tũmatware borithi tũmahingĩre borithi atĩ nĩgetha matige kũnyua ĩyo ti anja itũ nĩ kũmethera kaũndũ karĩa mangĩka na kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩka tarĩu kĩbeberi ngũrire nĩ kũndũ gũthaka mũno na nĩngũkwĩra kĩndũ kĩmwe niĩ ndiĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte haha
50 years after independence na potential ya dualism yake very nene muno taru nego kwira he undu twana tura tugeragia gwika na he muthui joe heta gitio muno twanageria kwa account nake we tawo gitaundi gokeria hau no twanageria tu professionals twaikarathi tukona potential yake gitao mountain hiking ado igina no go invite one of these fine days wetekire ati oke tuthitwa bate haria kipithiri haria kale baiguru ni potential ya mountain hiking kiveveri nene muno tondu kurede kimuno matangi hota kuingira mabate kirima Mount Kenya batigeta kwa bate Kilimanjaro batigeta kwa bate ile mairia nene ni ko ile mamaji hota kwa bate kipithiri tondu tinene uguo muno na kuri ado igi muno mageta kugea experience ya guthi handu kale maiguru mageke maundu meko da gwika no itha kulia kwa niriri potential teo to be exploited magoka kwa bata kirimainire ta imagine tungikoro mwako mone twakinya andu ngirigana rimwe o mundu ria woka bata hau aku manajaga tutira 10,000 kana 20,000 hau ithe ciandikana kintu ithe yuthie ne retha wira githe hota kuhota kwa bata na ti undu utekikite ni undu ati ona riu turi andu mabataga hau turi andu majitie kwa bata hau na ni turenda gukorwo handu turanyitana na ni kigitire professionals othe akiriviri tugerie ku understand uhoro uti wa bara ino ti bara ya ati tunyitane twathi kuhania ucini tondu tukiwania turatematha ni kunyitanira taru akone mountain hiking yore twite andu othe akiriviri professionals tumerokai twabe tukorwo ni inyu turajiria na nyuthi haria kirima iguru tuwite uke wa TV twite andu kuma maburi mangi moke mabate handu hariku moke matutigire mbeca twake kiveveri na kundu takuria kwa matu ha matu haria mekeu kuria gita ward handu ta hau hena potential na muno na maundu tamu ni turakoro tuyiciria ina wa regi rogamera hau bwana Jui he mundu rauga ati egwetwo u etagwo Grace yathika na Grace ri ni arauga heno ndu muramuthumbura tondu ruo tu akebeferi yathika tondu andu ingi aria mararugama mari dependent marauga uria meguteithia kwao no gutire mundu rauga uria tuge county uria region no uria bururi ugekate mundu independent arauga dathi kuria ni ndathuro ni andu akebeferi no ndarari horo wa ruriri ngwiciria kindu kiria gikitari ni program iria ara utara watch to taru muthi tuguka kwaria maundu ma kibebe korwo tuguka kwaria maundu ma Kenya ri ni ngiakiuga maundu maria ndireciria ngika contribution na Kenya itondo ithuothe turasik national leadership tondu wabe uririkane atiriri ati Kenya yakitwo ni units kibebe ngi ikura kai ithuothe Kenya no kindu kiria tura address la ici kwanza kiida no ya githurano ri mundu ithe ndirakeba ku address his own constituency hidiria ulijitana ni dekana mona uke ujite ujurie contribution yako international levels hidio ni twakoro tukiario national level na ni jui kwi maundu maingi muno tungikoro tukiario in terms of national level thegio mundu namba ya mutongoria tutikomianirira yo wenda kumuona ri mundu akoreke feli ni mundu uretia namba yaku iyo wamienda mundu ni ukoreke feli ate kwena andu aku mareka campaign makerumanaga kuria gita no ndebata ithe ndomono ni mararumana akoro kwi mundu ura support na mathikiririo wega kibifili ni mako kwi mundu ura support da muthaitha irumi gucinurana kuhohania niyo na ni mwenye bedikaga maundu tamau no ndimuthaithe twariria andu wira witu no akwariria andu kugwo wewe gita ugikorwo ni urario kirumaga ndu kana ukimariria na njira tari njega rekei tutuike hambo tondu ithuothe turenda utongoria ithurano giki ni gakorwo ki muthenya umwe mweri 8 mweri 9 mweri 10 tugatungana haria turi madathi haria hau dukai au tuthiaga akorwo ni mukawa-ini ni harate kana haria hangi kana ugita bushi tugo ni no nyende kumuria na ni moyo na tugithiwe kasiasa niguo twiranaga na ndori uguo tondu ni ndirera kuria andu othe akiriveri na yudina mamenye ati kihinda giki ono horo wa kurumana kana kurwa wina thina muno ona mundu no ahwo miaka mingi muno kiwatho na nie ndire handu nguthii gutetera mundu urarumana uguo ndiramoria na ndamoria ko kuri tondu ucio uhanikite mathie ma apologize kuri andu aria marumite na tuhorere turute wira na twararirie ciaca turaginya rushu Karis no wangu ripa tukurumirira ureuma tondu independent marahura Jubilee makahura independent riko kana tare mungataniro bara ugiuga atia iguru rigie undu tocio wewe muthurani ni ndaguthaitha uruthiririe atongoria mundu kana Jubilee kana ndari Jubilee abo muruthiririe mundu
tondu akoro uguthura mukora kana Jubilee kana independent ne mukora kana tigu no ni ngura mundu ucio witu arumirire athura mutongoria aramenya ni approachable mutongoria aramenya ni akahota kwaraniria nake rucio amurie kiuria kia wira uria muheire ni he ke hadi nakyo kama nada gukiaria tondu he mundu agweta ciugo cia njaga muno ke hakire ndi nakyo muno ni hati siasa citu gwa kahinda karaihu na ndiracirora muno kuma hindi iria twagire na kindu gitagwo multi party politics ciambire igituithania Kenya gituika maita maya itiguo tucoke tukinyite handu ndiramenya ni atia kurathire rita riri siasa citu ihana ruginya tuturathie Mount Kenya region tukamegania maita maya ati na mani ugukora andu me Mount Kenya region andu anyina omwe tondu ithuothe turi anyina omwe tukinyite handu tugakorwo ati tondu we Jubilee na uyu gidari Jubilee kana oya supportaga na Kenya oya supportaga ga PNU na ni roni ro yakurathire na gukumiru andu ritu athi tumaganiti uguo ni ndirakimenya kana turi githie tutuike gicagio giki he kiha na no nyende ona atongoria arĩa menao reke tutuike kionereria kĩega gĩa kũnyitithania matura handu ha kũmagayania atĩ no ũthiĩ na ndakwĩra kama ũthiĩ wĩke experiment ũthiĩ gĩcagi ũthiĩ ũigue mũndũ agĩkwĩra gũkũ nĩ kwa ng'ania mũthurani gũkũ nĩ kwa mheshimiwa ng'ania ti gwake mũciĩ andũ arĩa mamũsupportaga nĩ nginya nĩmekĩrirwo rũri twĩkĩranire nginya rũri rũu aya nĩ mathura ng'ania aya nĩ ang'ania aya nĩ ang'ania rũri rũu rĩ rutiguteithia Central na nikio ndirauga atiriri andu ni matiga kurora horo tari horo munene ni kurugama ndirarugama ngoka ngori andu mutige thure ndimurutire wira 1 2 3 4 5 na ndakwira juide ucenjio ri kana independent kana Jubilee kaneko tondu ndokite ha oguo kimahitia na oguo ndirauga ona 2022 ni tukenda tukorona andu aingi no ciugo icio ciagwetwo kiuria-ini kiu ni njaga muno tucinyitite o angikorwo utongoria uria turetha no wakugayukania andu aitu tumagayukanie nginya gutuike ati neighbors matiraraniria wira uyu ni tukunidi kuiciria muno nigetha tutuike andu akunyithania andu handu ha kumatenga tutikamenane ni tondu woteti tutikamenane ni tondu wa githurano thengio muno njui thengio muno mageithia nega kurehera twaru neguo asante sana haya ucio atagwo Raphael Njui Njoroge na wakumaitora ria Kibeberi riria riri thiini wa Nyandarua County kuria gwa Ciro wa Miharati Ciro ni jona wakena igari riria thaa igiri Njoroge wa Githiji marakungwira mathekania na egukorwo na Samuel Ishege mundu gitosharite wa ng'ombe no Gaterina na Stephen Dongo binya ci hade thaa ithatu no mbere yo Mount Kenya Cultural Dancers ni maroka matuinire na tumamenye makiria tita guku kumagu jetagwo kama gwaka ng'ethe na rangi no uria wa mbeca